Arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwĩtĩkĩra kũnyuaga kahũa ga thaitĩ ĩno na nĩguo thũgũrĩ yako ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũthũrima mĩtaratara mĩerũ ya ũramati wa thaitĩ ĩno, mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa thaitĩ ĩno Maina wa Aramu augĩte atĩ thutha wa gĩikaro na komishina wa thaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũmenyekete atĩ thaitĩ nyingĩ ikoretwo igĩkomba mbeca itakũmenyithia arĩmi. Nduma ĩkuo no kũna ũtheri mbe nĩ twanyita tondũ thirĩ wa mirioni 16.1 thĩinĩ wa Equity Bank na ũtianarĩbĩka marĩba mathirĩ arĩa angĩ. Thirĩ ũrĩa marĩbire nĩ ũrĩa makuĩte wa mirioni 40. Maina augĩte atĩ rungu rwa ũtongoria wake matanyĩte gũcokia riri na gĩtĩo kĩa mũrĩmi na njĩra ya kũmũmenyithagia marĩa mothe marathiĩ na mbere makĩria gwakinyanĩra nĩ mathabu ma thaitĩ ĩno. Na kwagĩa kaũndũ karanindi approval yanyu tugoka gũkũ tukemwĩka atĩa tukamũtũria tukamũboya rũtha nĩguo. So tũgũkĩte kũmenya ũhoro wa mathabu maitũ na kũrĩa marakinyirie kana ũrĩa marakorire. Mũthenya ũmũthĩ nĩ wega tondũ twakinya gũkũ na matũtarĩria na matwĩra ũhoro wa thoko ya kahũa tondũ no marathiĩ na mbere kwendia kahũa thoko nĩ njega. So nĩ tũra expect maũndũ mega kana nĩ tũrerĩgĩrĩra maũndũ mega kuma kwa atongoria maitũ. Nĩ mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi arĩa maugĩte atĩ thũgũrĩ ya kahũa no nginya ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩgwete na nĩguo mũrĩmi akorwo akĩgunĩka. Nĩ tũrarĩ nduma-inĩ nene mũno tondũ he maũndũ tũtaramenyaga. Ũhoro wa Tira Coffee tũtiramenyaga na tũtiramenyaga mbeca cia nyũmba kũrĩa irathiaga na tũtiramenyaga ona mĩgũnda itũ ũrĩa ĩrahanaga. No ũmũthĩ nĩ twacuo atĩ ũhoro wa mũgũnda wa nyũmba thirĩ ũrĩa wĩkuo nĩ twerwo, twacoka twerwo kwĩna mbeca ciĩ bengi cio nĩ twamenyithio. Kuma hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na mwenderio wa kahũa na ũrĩmi wa kahũa, thĩna ũrĩa ũrakoretwo kuo ũtĩrĩ woneka ta ũcio, tondũ gĩthĩi gĩa Kagumo kũrĩa kuamba nĩkuo maobici marĩ ma Mũtira Coffee Farmers, kũndũ kũu ndĩkuo gũkoretwo kũrarĩ na operation njũru mũno ya ũici wa kahũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.